telefoni Joe wa Macharia mena Jomo Wanyathira kuihuria Inooro FM kuihuria Inooro FM kuihuria telefoni Joe wa Macharia mena Jomo Wanyathira Oyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia oyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo kioru keondo kia ngoma kewendo kia ngoma Inooro FM Teresia oyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia oyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie keondo kia ngoma kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma Inooro FM oyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugwiciragia Teresia oyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira keondo kia ngoma kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma Teresia oyere thimu eno yako uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia oyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga keondo kia ngoma kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma eno yako uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia oyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga keondo kia ngoma kewendo kia keondo kia ngoma kewendo kia ngoma
kĩondo kĩa ngoma gĩkĩ kĩondo kĩũru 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 kĩondo kĩa ngoma gĩkĩ kĩrũmbũrũrũ rũhana ta rũkũhutia Macharia Ngai gĩkĩ kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma Jomo woyere meciria mako woikarage nayo ndige gũgwĩciragia wega Jomo woyere mũgambo wakwa woikarage naguo ndige gũkũigua gĩkĩ kĩondo kĩa ngoma gĩkĩ kĩondo kĩũru thaa 4:18 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ kĩondo kĩega kĩa Inooro tabarĩra ya kũihũria each and every day from Monday to Friday thaa 4:18. Good afternoon njĩtagwo Macharia mũthenya wa Monday. Alright, kama kawaida kama dawa jamani tumakiria njĩtagwo Jomwanya thira Joy wangu. How are you doing baby? How are you doing my lovey? Cia nĩ gũthiĩ ũgathiĩ cia nĩ gũcoka nĩ gũcagũra Ndenda gũthiĩ. Ũthiĩ. Bye. How are you doing? I'm well. How was your short leave? Nimekuwa fiti tena sana. Na gũgithukio kidogo ni Athukagio. Thikũ cigana ona. But nashukuru Mungu niko hai. Niko salama, niko shabamba. Na gaicokeria Ngai tu ngatho nĩuko ndĩ na mwega wa mwĩrĩ. Alright. Na gũcokeria na mayo maingĩ mũno. Tũrute wĩra. Macio mayo. Ndirĩ. Sina. Kana twambĩrĩrie rĩngĩ co aya oraya kamuthuri Ngai akera atiriri Joy ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ gĩthiangaga rĩ nĩ ndĩracukire kũmenya atiriri no ũthiĩ ũguo tuĩke mũganga gĩkĩ niĩ mũndũ mĩaka ya gũthukia ũguo tuĩke mũganga kana mũndũ mũgo ndagũkuona rĩngĩ gĩkamũcio ũkomeirwo atũrakarĩtie ngomi ui Ngai ũragangire nĩ nyuaga ndawa ũkanyua ndawa igakũrema ũkona ũnyue ndawa cia mĩtĩ ukona rĩu wambĩrĩrie mĩcege nĩ ũranyuĩte ndawa cia mĩtĩ iria kĩndũ itanyuĩte kwani what was the problem nginya mĩtongu nĩ nyamũ ici mũragwatĩria gũkũ icio nĩ tũbatiĩ gwakia macini holiday kũratwĩkire gũkũ mũtikanjokia hau ũcokio tondũ warĩ rĩu no ũtigire wĩra ndigĩtiga gũtiga wĩra ndũĩ nĩ kuanes death oyere magũrũ anyway karibu sana thank you Joy show fiti kabisa turamenyitĩrĩire wega na ni ndĩronaga ũguo when I was away when you were away what happened here and there when you were away nothing happened nothing much mũrathianĩtie live na Morini ũyũ watũmĩhuko tiakwanĩrĩra watũbagi by the way mũrarĩ live na Morini atĩrĩrĩ Guy, come to think of it. Na nĩ arahaya ũguo arahaya ena karuhayo mild okaria kuga tena njĩra nguhĩ mwagĩthiĩ thikũ ithano twĩna kĩhiko kĩerũ kĩhiko Morini ndangĩthũra ni mũndũ wa kwĩhokerwo andũ ene thaa ici nĩkorwo nĩmekumiss tena sana nĩngakĩigua ngoro yakwa nĩ hena kĩndũ ĩragaga no ndĩracokire kũrealize anga twĩ colleague nĩguo tũkoragwo ndĩwaria raisi just colleagues kũrĩ ndĩringagĩrĩria we ona thimũ aruta wĩra wĩinũke ona thimũ Joy ndatiga we mũrwaru na ndatiga no wathi kũihũrĩrio gacĩri ndarĩ nino ĩno gũkira kũihũrĩria gato mũndũ ndakũgia mũndũ mũrwaru kando nathire kũihũrĩrio gacĩri ona karĩ o mondo wakarĩ ndĩrĩ kĩngwĩre thũ ciaku gũkũ Inooro yes kuja nazo thũ ciaku gũkũ Inooro nĩ Ruth Daisy Karĩndĩ na Simon Kamonde Bogwa we matekĩte advantage mũno na mũrimũ waku mimi sikupenda matida makiuga atĩ ũrĩa ũhoragĩrwo nĩ gacĩri nda kĩragũthĩkia Gordon Majoria atĩrĩrĩ nĩkĩ Majoria nĩkĩ gacomo ndama Jomori ndĩraigua wega gasi ethiru tigathuri kau nĩ gathukangagio nĩ mwĩrĩ Ngai aburutu akiugo ari ikombe
na kamonde kagatheka atheka konega mukio uyu wakatagatiru atheka akaruta mukio na kiria na kini giki othe kia iguru karuta gacibu karire ni uria jomo akeni uria jomo akirwarire mara ku discuss gari alfajin uraga guka muthenya wake ndari aigua wega nduru cio ndi muiguagira tha muno nurauga riu ruthu uragitheka wakihena stories nagiruko gusikati wina sympathy ndakaona haria kamunde maramena ruthi no rumamenya wenu ito wenderire joy mamenya ireku ndukigathiri ndukihota hapana mimi niliwaambia how feel poa wakasema ati kama ni gasi imeisha sasa mimi ninge gasi ya nini si ile unafanya gasi Suena que aquí Tere menyire ni gotigarata Yakaire ngai na kigiriko Akemwira babeka kwenda gwaku Gai babare weka kwenda gwaku Gai babare weka kwenda gwaku Turekereirie harwe mwathani ekorio kwenda na ithuĩ baba arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Jesũ mũndũ ndarĩ weya mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya we ndũrĩ wehia Ngai we mũtheru wa atheru baba na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio gorogotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ no wanjũrũririo mũno baba ũgĩtuĩrwo mata ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe Jesũ atanakinya gorogotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Nyakuda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njiarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa wetagwo
Asante tena sana. Thengio ngemwathani nĩ tondũ wa gũtũkinyeria mande, nĩ twacokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku. Ya. Yeah. Ginya ndũrĩ na upako. Kai. Joy ndũkĩhota kũhambo. No hoe. Utahoera bũrũri. Hoera bũrũri nĩkĩ? Mũnyamũ mwaraganu. Hebu achana maisha yangu. Kĩhorere family citũ. Ciĩkwo atĩa? Kĩhoere wĩra-inĩ ũyũ witũ, hoe gũkũ wĩra-inĩ. Tũkorwo na upako. Kĩhoere Jeff Muga. Gwe nĩ arute wĩra wake. Twethe mũndũ ũngĩ tũngĩ. Tũhoere mĩcara itũ ĩngĩ. Sawa. Nĩ ũrahoya? Ĩwe. Kĩhoere Chelsea. Mwathani o rĩngĩ tũrĩ anogu kũhũragwo ta ciana nini. Tũrĩ anogu gũtandĩkaga Mwathani ĩka ũrĩa ũkwenda na timu ĩyo. Ĩrĩkũ rĩu? Ya Chelsea. Chelsea kana Arsenal. Arsenal ti ũraringirwo ira. Nĩ Man City. Rĩu ũraria twĩ mahoya-inĩ. Ndĩrahoya Chelsea. Sawa, kĩhoya. Arsenal tigana nayo maturamahũragwo marĩ macinda. Tũrĩ mahoya-inĩ kana Tũkugaga atĩ tukugaga atiriri tuma haha Chelsea turi anogu ni kuhura gota ciana nini kuringwo nginya mundu akamenyera Mwathani tugetiria maundu maria mangi mothe megie heart break tukahati break ago ni timu. What is that? Tutigana we ndure we ndera ko join Man City. We no kenagia Man City. No sio uratuma uthiu timu ya muthuri akadio mundu adomwe ona Chelsea ndio urafungirire tagotera ratoriro sati la munene few onde inona na mufira ya ali Arsenal na Man City nitakire wa timu icio cieri na mundu rafunguriirwo guo ni ratoriro gwetagwo Holland gwetagwo Holland gwetagwo ndio kwa mungi Dramatic alito. Pesad. Ora kile timu no yona. Ore quiero dónde amigo mucho. Peshota sprea. Najiswata na kinyogoro atumia makemwera kudama Mwathani thini turakuririra Kudama merire tiga ikurira ni tondu wakwa mwirire inyuwe na njarwa cianyu tondu nie ndikiri muti muigo korwo no manyarire muti muigo hihi muti mumu mangĩwĩka atia Okay, right. Twende sana mama yangu. Punch. Hello, Kamade. Yes. Weko. Dera media. Gwigweta wina birthday? Godago was spoiled kidogo. Not tuonane? Seriously. Eni? Uko wapi? De Kilimani. Serious, niko hapa alfajiri. Sasa tunaweza patana?
No problem. Uko na mtu hapo? Kuna Karinde. Hauwezi kuwa peke yako, hauwezi kuja peke yako. Uko Kilimani wapi? Niko hapo karibu Chaka. Chaka. How much time are you gonna take? Like, utakuwa hapo like in dakika 15 uguo. So I'll be there. Okay. Okay. Na usikuje na mtu? Okay, no problem. Okay. Thank you. Happy birthday. Thank you, darling. God bless you. Welcome. Thank you. Ocio nĩ Kamonde ũrĩa inororera ta igũrũ ũtigagĩrwo tabarĩra ya mũturi tiga tabarĩra tondũ ti mũndũ amuta darling kakenete tũmũhũre rĩu tũmũrie kana nĩ aragĩthiĩ Kilimani atinda gĩikaikara igua nĩ arathiĩ Kilimani kakenete kenduthi igũrũ karorete Kilimani ni taxi karetia kana kuhitha kathiĩte Chaka kehithe wa Karĩndĩ tondũ mũkaka ũcio gagaitwo gũkũ rũciũ kehithe wa Karĩndĩ. Thank you, darling. Sorry, we cannot complete the call as dialed. Please check the number and try again. Ui Kamonde gaitũ hihi mũtĩ mũmũ mandũ wĩka atĩa yarĩa kũrĩra ĩno na ũrĩ na yakwa na yaku nĩmanjĩrire atĩ he ũndũ nyitaga thimũ ũyũ kinyĩte ha ũrorete ya Kilimani ĩtigwo ũrĩa ngũmwĩra wagĩspoilwo na madrink kana Karĩndĩ kehithe wa Karĩndĩ wathekio nĩkĩ gũkenera icio ciakwa nĩ cianyitũkio kĩoraya tiga tu ndũkũmind iũrĩa ngũkera omire Chaka Kamonde. Yes. Ni aje bro? Poa sana. Aya, ũgĩthiĩ Chaka ndũgagĩtũtige tweterere tũrĩkie show. Ndwakarĩndĩ ũrehitha rĩu wĩ nduthi igũrũ ũrorete Kilimani ũgaspoilwo. Darling. Ũrogeta na darling. Ũrĩa mũhonoku kweli? I'll be there. Ũrĩa mũhonoku. No atũconora mũnene. Ure gwĩtara haha Chaka. Wega tu eterere Joy. Joy. Ya njĩtĩirwo ciothe iria cikoragwo bũrũri wa riũa. Aca tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ. We ũgĩthiĩ Chaka ndũgathũtige reke tũrĩkie tu show tũke. Aca tũtingĩthiĩ na ndarwo thiĩ ndĩ ika. Thank you darling. Thank you darling. God bless you. Na ndauga atĩrĩrĩ Joy. Kĩndũ kĩa mbere mũmenye atĩrĩrĩ. Bathi ndĩno nĩ yakwa kana nĩ yanyu. Ũmbĩtwo na mwĩrĩ na thakame. Andũ arĩa angĩ. Mũrenda tũthiĩ na mũndũ tũgeke Chaka. Na no haha ritha-inĩ ũru. Teka ũguo ĩ. Mũthoni nĩ arakũigua taria na mũthoni wa digital. Kamonde. Yeah, kamso. Mwĩra ũkore Chaka. Mũthone ngũkora kũu. Sawa. Yo mainũkarĩ. Umeze tukona nawe wa mbere nĩ ũkũnjĩra atĩrĩ kana no wĩra ũhenie. How long are you gonna take? Like 15 minutes. Okay, I'll be there. Wehitha wa Karĩndĩ. Agĩthĩngaia ndigĩtie nyume haha. Whitstone Studios. Tiga
gucono katwa semania nawe ucio mwenake ari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ndamuitaga utaboriji oi nejoe ndumumenyete wega wendo mweruvira gwari urugari muingi hau niwe igirire murigo wendo mweruvira gwari urugari muingi hau niwe igirire murigo nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana Yokong, uri wa fata.